guko cikigitira na importance yayo no muthi tuguko tugiko na factor ya blood group B ne muthi guko determine nene muno ni undu wa andu aria othe mangikome hau mena stress marigagwo niki guthia na mbere na blood group B ndimera matirwaraga no ni vichwa gumu. In which way? What do you mean? Let me ask you. Nero akora mundu kurite na vesti. Go and check. It's blood group B. Vile tona na character ya mundu. Blood group ni tona na character ya mundu. Actually, blood group is the characteristic. Mitugo yako the Kameme. Yeah. Okay. Yani ke ogukora he mundu kora maciarito me family imwe. Umuga kwa ni hatukaga. Ucio ngi ni arigagia no ni muciari uruko muci umwe muciari umwe muciari ni umwe no magithima thimo blood group cio ti imwe tondu muciari no akwa ari wa O ucio ngi ari wa A so you pick either na ona hena baudu ma blood group hakinya hena ndu makona mathina ma kugia mwana hakinya ni blood group Nigo ko bado no gukona challenge yo incompatibility taru rhesus factors angikorwo we ugihika kundu muthuri wakwa ko O positive nawe we negative or any factor rhesus ikoni we radifa ukorwo we negative no ugini rhesus positive how no mukona kindu gigukorwo na mutumia no agia kana ka mbere no akona miscarriage icio ingi no ndu akindu gitagwa no he undu gwikagwo no treatment on that one let's not go on that anyway hakinya blood group is very touching and is always like wait a minute na nikio wega kumenya by the way that's why I always tell them so that when I have any session that means that every time we have doka turiera gina tukari horo that specific person niguo gakora atiriri let me tell you the funny thing when the time of COVID came andu aria ingi manyitwo ni blood group manyitwo ni COVID no makihona ri ni abi Miria ni rihoti wa kwihonia no it's very strong ne producer immunity iguru muno but they are the same people who have been affected by the normal cold homa male magirwo bado no homa so is their responsibility gukihakikisha mundu ni akate ni ebanga wega tondu ndu ambere challenge ire ukana blood group B they are very strong physically memory is strong muno au ni ngithimwo na mundu wa B tukoto na weight imwe tutindekane akojigita hatari kindu they must are very strong and they produce a lot of the energy mwiri wako so by that producing a lot of energy so they convert that energy to heat ugo ni mathondeka aruga ugo miri aoneshina na ihenya exactly nikio kora ni the most bodybuilders the best bodybuilders are in blood group B Nigo ndimeire maikare na kinya mundu nigo mundu ndagakirike ko nikinyendete kuruta mawira maritu ona ndathi office ni nyenda kuruta you get the point okay so it's so good wahota gukora mundu guku endete kuya ukarigwa ai nikio na niwe boss guku so it's their nature so ndenda kuga atia so by that alone ugukora mundu ucio ni undu agukona mara convert energy to heat ni ugukora mundu ucio na niauma ataina furana na how do you know how gukora ni omara ne mero ni maundu to mereto cha lifestyle diseases ta pneumonia bronchitis na mirimu mingi ya mahuri na yo wagutandite kuruhanite na heho tondu ru nuona we mwiri ni ura generate no githuri ni kira overwhelmed you get the point ugo ru gakona challenge ugo ni wega andu magakoma ki understand na ni wega ona ungikorwo igwa heho wikira furana nijo taru high chances ona thaa ici kwina heho no kuigwa ni heho ri ndi makagia but they are high chances normally nyito ne mirimu reko iyo the same people manyitagwo na mirimu ya rheumatoid arthritis tondu na no ndo agukona immunity iguru muno ri they excrete kana marutaga toxin nyingi muno ogo ni mathambagi miri ya na nikyo ukoraga most of them they are very healthy blood group B maguthaga mundu ni iguaga ahotirwo ni kamurimo ka mwisho na niko gakirete kamuigire thi no ndari arwa ni ro igo history ya andu aria wego ucio ndari arwara ana ni twamakire anyita point yako na ni ongitwiria history ya andu acio ri manyitagwo ni homa ikamarguithia kamaroda manyitagwo ni mathina ma rheumatoid arthritis kana gout na arthritis ya uric acid icio nicio cimagiaga muno
Okay, turuga mwiri wao ni rutaga ni rathambia ni aruta giko kingi muno uguo ni marianagia oria mwiri uracina noguo mariaga muno oria ndakoire atiri andu a blood group uri challenge iria magia ni ndu amathina mandari ni undu o matigiagwo ni indo nduru you get the point ya uguo nao ni makona that challenge I can over it indo icio nduru anyita uguo mwiri wao ri ugakwa overwhelmed uguo rire ukambia gucina ki kana ukakona erosion ya mucosal membrane uguo hindi ni ukambi ku haya na igigo ndari indo ndu nikisia bikundega uguo already kemira gyaku ni giketete ni githirite uguo riho niho kwambia kugio ni maundu manda no njiraga andu guti nio mangikona compatibility njega ru challenge yao ni magia to infection tuingi twanda tondu mati mwiro ndurutaga ururu muigu wa kuigana wa go stabilize infection iria no ru tutire heho twekweheho okay the reason ndakwira uguo niguo riri andu ma understand riri the benefit kirio heagwo wi tari the kamweke ga kuhuthika gakogekega ri andu ni maga compromiseaga tau nona andu au ru nona angikoma ni magiagwo ni indo nduru ri matingiraga indo nduru makiria no tondu matigiagwo nicio nikyo maria makiria na makarwara so the same way ni undu wa B gukome na immunity strong muno nao ni menda kwirekereri ugakwa mundu ucio ndanekera furana anyita ru ona ru uria ngwenda guka ona ni moi ni mwiri ni respondaga okay ugakora ru weni ni kuinaina ndeina na nyuma na furana ndirathi kwira ndugikio ene yakwa but the body system ri ungithio mirekereiri heho ri no irirehe challenge so that is the issue that twinayo uguo ni wega andu makakoma ki understand ati mathina maingi mari tukona mo no undu wa gukona ignorance na nikyo njukaga hakomera it's better we prevent them handu ha matukore mathina na ru tondu ni muzimu wa heho ri why wait ndukue furana oria kwagiriire ana ko orio jabari kirundagwo ni muceke niguo kuwa furana kabong'ang'anage guikara gukimirutaga tondu ni ukoraga most of the time no mateaga mafurana muno tondu aigereire handu ariganirwo no taifuri exactly no ta kone muthaifuri ukoragwo 50-50 taifuri riu ni ticokaga arareticokaga niguo na nitugukorwo tugikirika tukirore mathina mau na njira ndikadikiru mweri wa Kameme TV twakeba muthingi tu muthenya wa muthe turari ohoro wa mathina ma githuri maria mokanaga muno makiria na heho na tuna Dr. Chris twakeba muthingi wega agituhe background na netuhe nginya background hakinya ni maundu makinya ma blood group na ni wega umenye blood group yaku ni iriku hihi we raturora ni uri wathi guthimo ukamenya wa blood group uriku aga nini gubatara kwiririkania anyway ririkana tugithiaga na mbere no gukunegeria ciringi 300 haria thiini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account nimekire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 ukorwo kihotanira ciringi ciaku 300 5703131 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 peke yake icio nicio urekira na ririkana ori urageria maita maingi urongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira ririkana twina hotani eri thiini wa ikereka riri aria ngukorwo nginegeria shekeri icio gugu wahota gukorwo wi umwe wa acio mehotanire na ni ngukunegeria ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihu ni 5703131 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 na ningakunegeria ciringi ciaku 300 heho ni koretwo kuo na kwinayo no ira no muthi ni kwa hehuka no ni wega tumenye riria ihinda riria kinya ri andu ni magiagwo muno ni mwiri by the ni giaga na mithi muno reke njuge ihinda riria heho mirimu mingi karurumuka na muno gukagia na mithina ma kuhihia mathina ta maithuri niki gituma ngiguthia na mbere tumera mostly riria kwagia heho ri ni kukona moisture kana ugunyu uigo uigo sorry uigo cio ri ni ukana challenge ya kiria bacteria virus indo ciothe ri raising point ya bagi gukorwo ilo ugo tuikaraga within the same environment na bacteria ici nikyo ndimera ungikwa within wa allergy is the time wina thina muno tondu pollen still obuka anyita niguo tondu oria rira ria hiuha noguo rithia ria batite no ru riri ritirahiuha ugo rira ikara na ithui ugo koreke okone rikunganitie rukungu
kiria ndogo ya fumes cia ngari within oko ni goko kuma na infection kundu kurai na sewage kurai na maundu macio mothe within so the concentration ya giko na concentration ya those infection riera-ini igako nyingi muno ira twaikara nayo na nikio ugukora andu aingi riria covid yokire ri andu aingi ria mari na thina wa allergy ri aingi allergy ni yathirire kana igi subdies tondu ni mekiraga ki mask uguo ni mafiltaga ni macungari kiria kiraingira so the difference ya riria kwina rugari na thaa ici no gukora ati thaa ici filtration ndiri ti njega tondu indo nyingi citiromboka muno gutire na ukuhiuha kuria gutumaga riera riambate muno uguo ri within uguo na mundu akorora bacteria icio cigutigara within us nanyita uguo na nikio koraga hindi ya heho andu ni magwatanagia homa muno kwanja heho mwitarathira uguo andu ni magirwo ma understand ti ati ni homa iyo takoragwo ko hindi ira kwina rugari hindi yo kiria particles icio ri ka pollens icio ri ni cihotaga kumbuka uguo ni cigukorwo cige pit away uguo particles iria nyinyi cigako ci surrounding us no riria kwina heho cigakorwo nyingi cieho na nikio gukora andu aingi rucini mokiraga magiathimuraga tondu ni mahuhirie ra gitari ki ritheru kari concentrated muno oria gwathi kwerarukite oria riuha rirathi riukite kindu kigiko kiu concentration ni gathi nyihanyihite concentration na giko o thigo ciari kuri ritwa ringi niguo wingi wa tupori na tu virus ku tuothe tukako tu within height area tungihota kuhuhia riera riu uguo rutiromboka muno uguo ni wega ungikoni uri thina wa githuri at this time ukorwo ukikira mask na ndimera gwikira mask ti guturikana ka gwitia ile twekiraga hindi ya covid kaba gucunga riera gukira we uturage ugiathimurira andu mageciagio na gathina kangi so the challenge yokaga ni riri bronchitis kiria tumiki mahuri maitu ri makwa mathondeketwo undu hena tumihuko turioka tuingire riera no tumihuko turia ri turiingira riera na ni tuhota gufilter riera na moisture anyita ni tugucunga no riu gukora thaa ici ri kwina humidity nyingi muno ka kwina ugunyu mwingi muno uguo riera riria ri githuri ri rina wigo mwingi muno uguo ngiko system yaku ya githuri ndihota gutheria gucunga riera wega ri at normal situation ri how no kuigwa andu mambi ku develop thina witagwo allergy hingo ciothe ndimeraga allergy is calculation or overwhelmed of specific pollens or agents mwiri waku karemo ni kudeal na pollen icio igakorwo ni nyingi makiria kuringana na uhoti so the reaction ya mwiri waku ni undu wa kweheria condition iyo winayo ri ni ku react dikano ntari ri ni toria ungithi gwiki kiara mwakini niguo the reaction ya kuigwa ruo ri is to trigger you to take off kiara kiu so the andu acio ma reactaga niki tondu mwiri waku no are mune gucunga giko kingi makiria ma kiu wina kio so it will have to trigger reaction niguo we uhote kwehera hau niguo uguo ni kuigwa kuri andu matangihota kuhaka rangi ni undu wa kihera kiu kia rangi niki mwiri wa andu ungihota gufilter makiria uguo no nginya trigger uria we ukwehera ki rangi ni ucio dikano understand how mwiri witu reactaga ni ukuhea signal ni ukuhea indicator na niho ugukora andu aingi aria magaga gukorwo magitake challenge iyo no makorwo makinyitwo ni pneumonia tondu pneumonia ni heho extreme uguo ni ukwambi kuigwa aigwa heho wagia ngunyiriri iyo ni ndariri imwe no aga gwikira fulana uguo hindi ungi ukambi kuigwa ki githuri giaku ni kiambia kuhana ki ta kirenda kuhingana ukaga go take cautions ugathio heho-ini ringi so riria ugatua kuma hau tu ukarutwo anyita no kwirwo mundu ni uguthie na andu aingi ni moragwo ni pneumonia unaware tondu you see no eco attack at any time this is an infection uguo no cio overwhelmed mwiri waku umite handu na oria mwiri waku uranywa indo hehu no guo riera riaku filtration yambage gukorwo low kunywa indo hehu yes
my everything fata no agwata code it's as long as neke hehu agĩgĩkorwo gĩgĩa bata atĩa mwĩrĩ-inĩ waku ginya juice ici cia matunda na ngĩkorwo nĩ hehu tiga kũria tiga go force mwĩrĩ waku gũkorwo atĩ nĩ ũra burn fat nyingĩ nĩguo ũhote ku produce energy na ũhote ku produce rugarĩ. Okay, koguo thaa ici nĩ wega tũhe mĩĩrĩ itũ indo hiũ. Yes, at least tũtige kũci force. Nĩ ũrona ngari ndĩna ũhoti kana ndĩngĩhota gũteng'era no ya force, yeah? So that challenge atĩ tondũ he mũndũ ũngĩ engine yake nĩ nene na gaku nĩ 650 na ũngĩona 350 no mwakiuga ndũngĩhatũka 3500 no wakiuga ndũngĩka atĩa ndangĩkũhatũka. So no kũigua difference ya indo icio igĩrĩ machine icio igĩrĩ no kũigua tofauti o ndaregomera no nereka atĩa tondũ ũguo tiguo mbĩtwo ũguo mĩrĩ itũ na nĩko kĩndũ gĩtagwo adaptation. Okay, adaptation nĩ kuga atĩ tarũ mwĩrĩ waku system yaku ũrĩa kwĩ heho thaa ici yes kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthi auge nĩ warm tarũ andũ arĩa makoragwo mabũrũri ma nanja mangĩũka gũkora no marigwo nĩkĩ tũrauga atĩ kwĩna heho tondũ gũkũ rĩu mangiuga nĩ sama. You get the point, yeah? Ũguo nĩ ndĩrenda kuga atĩ system ya mwĩrĩ na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ so the same way Chinese uga nĩ mara adapt kũrĩa irio funny but that is their system. Na nyenda kũmera na simple question ũngĩgeria we ũthi kũrĩa irio iria andũ a children street marĩaga rũcinĩ ndũngĩũkĩra nĩ kũrwara nda ciana cia makorwo bara-inĩ nĩguo nĩkĩ tondũ kwĩna adaptation system yaku already nĩ yambĩte ku adapt that toxicity kĩndũ nĩ yambĩte ku adapt ũrĩa ĩrĩruta gĩko kĩu extreme by the nature. Mĩrĩ ikaraga how long ĩngĩgacenjia ta rĩu tũima season ĩmwe rĩ tũthiĩ season ĩngĩ rĩ mĩrĩ itũ ĩcenjagia thutha wa kahinda kaigana atĩa? You find that it is not have enough adaptation character tondũ character is developed. Anyita no mweri ũmwe ndũngĩtũma tũkorwo twa develop character ya gũkorwo tũkĩenda pia character development ya gũtake kĩrĩa cushions cia heho koguo mweri wathira nĩ ũguo mĩrĩ tũgacoka normal. Ũmenye thaa icio already normal nĩkĩo tũragomerwo nĩ homa ndĩrĩ racenjia mood ya heho ndĩngĩkorwo ĩcenjetie in that short span. Okay, no heho ĩngĩthiĩ korwo nĩ gũkĩra more than 3 months no to adapt. Na nĩkĩo ũigua kwa andũ makona nĩ mwĩrĩ ya adapt na summer na winter. Summer nĩ kũhehu mũno, summer nĩ kũhiũ, summer nĩ winter nĩ kũhehu mũno. No andũ ũcio mwĩrĩ system yao ya mwĩrĩ rĩ nĩ ihotaga ku adapt tondũ is not 1 month nĩ mamenyerire system yao nĩ imenyerete and psychological everything is prepared. No mĩrĩ itũ tũtingĩhota ku adapt that short term period of code after that ona nginya nĩ tũrogaga mwĩrĩ ũcio thirange. So psychologically on adaptation ti twina twenda mweri wa mbere ketia wambe othire. So challenge ile tukoetwo nayo tucoke haha heho ri na githuri ri niguo any allergy na ni ndimeraga at any point is ni system yaku irakwira that is too much. Any time we ina allergy oko ni a protein irakwira that is too much. Mwiri waku ndungia protein ingĩ riu. Yes, I have to react when you try to do it. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ wa allergy ya protein angĩtiga kũrĩa wiki 2 kana mweri ũmwe arĩe rĩngĩ ndagiagwo. Okay, tondũ already nĩ aikaikũrũka. No angĩkorwo nĩ kũ force araforce every time no arĩ reactaga. Na nĩkĩo ũigua mũndũ akiuga niĩ ingĩrĩa matumbĩ wiki ĩmwe buatanĩte no nginya ngĩke allergy. Na anyita point yakwa allergy ĩrenda gũkwĩra atĩa anything you are taking past this is affecting me. Hena thina. Oh, I have to react so that I'm not affected. Anytime ũngĩkorwo na thina wa allergy ya heho nĩ mwĩrĩ waku ũrakwĩra atĩ still system yaku rĩ kana immunity yaku rĩ a bit low. So ndĩngĩhota gũkorwo atĩ energy ĩrĩa yothe ũramĩhe rĩ ĩramĩ-convert to heat. Okay. So it's for you to find another artificial heat. Ũguo gwĩkĩra burana ora hita agũre hita for adaptation. Nĩguo mwĩrĩ waku wĩkĩte ũhoti ũguo. Na nĩkĩo ngwĩrire in this category
andå arä ingä magä irwo gå korwo makä matarä na thä na å yå nä a B no nä å ndå wa kwä rekeri makä ria nä kä o ngå ire sometimes what is given to you as a weapon sometimes you don't see the value. Okay. Oguo nä å gå kora må ndå å rä a wa B handå agä ikarä ta må ndå wa kawaida agä kä ra burana nakä akerekeria heho ĩkaingĩra mwĩrĩ rĩu nona kũruta ningĩ nĩ ngarama so handũ oguo rĩ na nĩ msimu wa heho rĩ na nĩ tũ understand mũtingu wa heho rĩ nĩ rĩu challenge thaa ici kũra heho ndũtaigua heho thaa ici yes ona magũgĩkwĩra niĩ ndiguaga heho we ithuĩ tũrekũnja nginya cukuru wa basa wongerere kamũrĩngĩti kwĩna heho aingĩ ũkorwo ona twana tũgĩthondeka ũmori ũyũ serious tũmagetha ũrugarĩ nĩ no kĩhutio kaũndũ keho ũguo ndakũgeithia nĩguo yeah so kĩrĩa twenda kuga nĩ atĩrĩrĩ bronchitis rĩ yũkaga rĩrĩa kĩmira gĩaku kĩambia gũkorwo gĩgĩthondekwo gĩ kĩingĩ nĩguo kĩhote kũruta gĩko wanyita gĩkahinga gĩthũri ũguo kaigua mũndũ ũcio nĩ agĩa thĩna wa short breath kũhũmaga icio rĩmwe nĩ ndariri ndũrahota wĩna ũnyihu wa rĩera tũmĩhuko tũrĩa already nĩtwambĩtie kũgĩa kĩmira kĩingĩ o ũrĩa ũragĩa kĩmira kĩingĩ rĩ noguo citiragaraga kũhuhia so no ũgĩe no skull tũmĩhuko tũrĩa na rĩu nĩho kũigua mũndũ ona angĩkorwo rĩ kĩmira kĩrĩa rĩ nĩ kĩrauma na stain cia thakame tondũ nĩ ũra strain na tissue iria nĩ soft so nĩ ũrahe pressure nyingĩ ũguo nĩ wega rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ homa agakorwo akĩlive in a warm place nĩguo system yake ĩgakorwo a warm ndĩkabane a lot of energy to convert kwĩ rugarĩ na wenda gwĩtĩkia homa nĩ njũru rĩ gũtirĩ mũndũ ũkorwo weak ta mũndũ wĩna homa ti njega in fact na tũrauga even normal cold homa ya kawaida tigana na flu homa ya kawaida ĩyo ndĩrĩ itherũ nĩ tũga mwĩrĩ ũkorwo wĩ very weak nĩkĩ tondũ ũtũgwa twĩra mwĩrĩ nĩ ũrahũthĩra energy nyingĩ exactly is converting your extra energy go keep system yaku ya mahũri urugarĩ ũguo energy ya mwĩrĩ ũngĩ rĩ ekerwo no nginya mwambe mũhorere twambe tũrongorerie mwena ũyũ wao tũrathi na mbere na gũkorwo tũgĩtaũkwo mathĩna marĩa matũgomagĩra hĩndĩ ya heho nĩguo akwagia heho wanjie kũhingana kwĩna allergy gĩthũri nĩ kĩratura nĩ ũraruta homa rĩmwe tũguo ndagĩtarĩ ũtĩra wakorora ũkaigua nĩ ũraruta hihi kĩmira kana ona gĩkorora kĩna thakame no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake agĩtũtarĩria ona nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkĩrigĩrĩria na tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithie ciĩgiĩ tupike maize meal gwatuĩka rĩu kwĩna ndeto njega tondũ maũndũ kũrĩa riko nĩ macenjetie kwĩna mũtu ũraruga ngima ĩtarabatara gũkorwo ĩkĩrĩa yanĩrio na kĩndũ kĩngĩ mũtu wa ngima wa tupike maize meal waruga ngima ĩna cama nginya andũ makariganĩrwo nĩ gwetha gĩa kũrĩanĩria kĩrĩa tũgĩtaga gĩtoero tupike grade 1 sifted maize meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩrĩ ĩrabatara nĩguo ĩgĩe hinya ririkana maugaga ũrugarĩ umaga na nda koguo ti mũtu ũgũtanga gũkorwo ũgĩkĩruga tũgakiuga ngima nĩ ya mũtu wa tupike mũtu ũyũ wa ngima wa tupike nĩ wonekaga nduka-inĩ na supermarket iria ikiri hakuhi nawe we urabatara kuruga ngima tararĩanĩrio na gĩtoero na ngima hũthũ mũno makiriĩte gũtanga igira nduka ĩyo hakuhi nawe na supermarket wĩtie mũtu waku wa ngima wa tupike maize meal tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩranĩria na ndagĩtarĩ na ũngĩkĩenda gũkorwo ũgĩkĩũria kĩũria hakinya nĩ mathĩna ma heho hakinya nĩ mathĩna ma gĩthũri no ũkorwo ũgĩtũkinyĩra kũrĩa mwena wa mĩtambo itũ wa Kameme TV Kenya kana na page yakwa ya Agnes Nonsizi nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo mũno makĩria maũndũ maya megiĩ mĩrimũ ya heho koguo nĩ ndanyita kĩrĩa gĩtũmaga homa ĩhinyĩrĩrie mũndũ ũguo tondũ iguaga gũthiĩ ndũrahota gwĩka ndũrenda gũkĩra ndũraigua atĩa tondũ rĩu mwĩrĩ waku energy already nĩ converted ĩrahũthĩka kũndũ kũngĩ ĩrahũthĩka gũtũngana iringo mwĩrĩ ũgĩe rugarĩ at least ĩgĩe rugo fight those virus na bacteria so by that alone mwĩrĩ waku nĩ ũrutaga a lot of toxin gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa those scaling tissues na rĩu haha nĩho ngwenda andũ ma-understand tondũ nĩ mũcimu wa heho ma-understand na thĩna ũyũ ũngĩ twĩtaga uric acid heho na uric acid nĩ iratwarana reke ngwĩre andũ aingĩ arĩa magiagwo nĩ mathĩna ma arthritis thaa ici
hindi ya heho. Oh right niguo. Matiko mostly me arthritis. Matiko maimete na heho literally kuma na nja. Eko riri uric acid ri. Yes. Ni toxin ni giko. Ni guko. Yes. Kirutagwo ni mwiri. Niguo. Na ni tukingiraga. Na irio iria cikona purine. Cikakorwo purine ile ni convert gwĩka ke. Niguo. Uric acid. Rĩu ndĩrenda kũmera the same way homa ũrĩa reactaga noguo mwĩrĩ waku reactaga. Rĩrĩa kwagĩa heho rĩ uric acid rĩ yambagia gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo solidification. Kũhana ta ambia gũtuĩka tũ crystals. Okay. Tondũ rĩu gũtirĩ na ũrugarĩ. Gũtirĩ na ũrugarĩ. Ũguo tũtirayeyuka. Okay. Anyita rĩu. Angĩkorwo tũtirayeyuka rĩ nĩkĩo kũigua mũndũ akwĩra ndaigua o ũrĩa tũnyamũ tũu tũratamba. Nĩigua mũndũ akiuga nĩ aratambwo na nĩ aratheca thecwo. That is one symptoms ya uric acid. Okay. Ũguo andũ aingĩ kĩrĩa ĩhagĩrĩria thĩna ũyũ rĩrĩa kwagĩa heho nĩ ũndũ rĩrĩa uric acid ĩyo yakorwo nĩ ya solidify rĩ thakame yaku no ĩrĩcera. Tondũ ũguo kĩrĩa gũkorwo nayo rĩ ĩgũkorwo slugging. Ũguo ĩgũcera kahora ndĩgũkorwo ĩgũcia. Hau nĩho kũigua mũndũ nĩ ambigwĩka atĩa kũnoga. Okay. Kũrĩo nĩ mũtwe tondũ hakiri citiraingĩrwo citirakorwo ici nĩ ndaĩ cia uric acid hakiri citirakorwo na oxygen ya kũigana. Toma hau rĩ joint yaku yothe rĩ o ta ũrĩa rũĩ rũngĩkorwo rũgĩtembea rĩ hakorwo handũ hena kona rĩ hau nĩho gĩko gĩothe gĩkaga atĩa gĩthiaga. Ũguo o ũrĩa joint ĩrathiĩ hau noho gĩko kĩingĩ kĩrĩkaga atĩ kĩrĩha. Ũguo kaingĩ ũkaigua joint ĩyo nĩ yakorwo na kĩndũ gĩtagwo stiffness. Tanyita. Exactly. Nĩ agandĩra tanyitana. Yakorwo Steve ona gũtambũrũki nĩ thĩna. Rĩu ona nĩkĩo igua tanjikĩra tũmaĩ tũhiũ. No rĩu mũndũ ũcio ndoĩ nĩ kũringũra araringũra. O tondũ rĩu nĩ hehire. Nĩ nyitanire. Ũguo nĩ ĩrokire. The flexibility ya joint ĩyo nĩ ekate. Nĩ ehinga. So andũ aingĩ ũguo matigiagwo nĩ arthritis as per arthritis. Nĩ heho ĩtũmaga. Uric acid na heho no cio citarĩ ndũgũ. Rĩu no anyita. Rĩu twĩ hamwe biũ. Rĩu no akĩnyita nĩkĩo andũ aingĩ makiugaga heho. Na nĩguo na nĩkĩo rĩu ũkoraga andũ arĩa me Mombatha mena arthritis ya rheumatoid gũkĩra andũ arĩa meragwo gũkũ kahũa-inĩ. Ũtiganu wa cierĩ nĩ ũrĩkũ? Tondũ rheumatoid arthritis rĩ is reaction ya uric acid. Na nĩyo ĩrĩaga kĩndũ gĩtagwo synovial membrane kĩmira. Oria ihĩndĩ rĩraharatana rĩ noguo ĩgwĩka atĩ kĩmira na nĩkĩo igua mambia koko. Ĩyo nĩ ndariri. Na no makona thĩna ũngĩ wa gout. Wĩtĩkio uric acid ndĩrĩ itherũ. Nĩguo. No ĩkũrehe gout na no ĩkũrehe rheumatoid arthritis. Ũguo ndariri ya mbere ya kuhakikisha we nĩ ũrenda kũrana away from arthritis nĩ kuhakikisha mwĩrĩ waku ndũrĩ na extreme kana ndũrĩ na excess uric acid. Na uric acid ĩno kiuma tondũ kiuma kũrĩa tũrĩaga indo nĩguo tũhote tũkũmenye nayo homa rĩ nayo homa nĩ kĩ tondũ homa is a virus. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na ndawa tuge nĩ ya gwĩka atĩa nĩ ya kũhonia homa. No boostaga immunity yaku. Nĩgetha mwĩrĩ hote kũhũrana na virus ĩyo ya homa. Tũgacoka rĩu tũgakũhe tũkamĩteithĩrĩria na antibiotic kana antiviral. Nĩguo hote gũcabda kũhũahũa ĩtige bunjo ĩhorere. No ũngĩkorwo nĩ ũranyitwo nĩ homa ũmenye ũkorwo nayo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Exactly. Koguo nĩ gũtirigwo ĩtirigagwo. Exactly. Rĩu nĩ hĩndĩ wahũthĩra the best word is being triggered. Ũguo na hĩndĩ ya heho nĩ very triggered tondũ saturation ya moisture ĩyo. Ũguo na the same thing na uric acid. Tũkorwo na uric acid mwĩrĩ-inĩ witũ. But when the levels are high ciakĩra ciambata mũno hau nĩho kũigua rĩu andũ nĩmambia bunjo cia kĩ heho. Na rĩu ũgũkora na mbeũ njĩthĩ thikũ ici nĩo maragio nĩ uric acid gũkĩra andũ akũrũ. Nĩ ũndũ wa nĩ mĩrĩre ũguo agũkorwo na mũcuba kachoma na ndarĩ arĩa thũkũma nĩguo na gakima na maĩ ndekũnyuĩra kwagĩrĩire. Maĩ ndaranyua ũguo na filtration na anyua toxin acokera mwĩrĩ wĩbange. We menya ũrĩa ũkũruta maũndũ maya. Wathani nĩ ndabangĩte ũbange maũndũ maku. We mwĩrĩ wĩbange ndekũgũteithĩrĩria. Those people at this young generation nĩkĩo no gũkora they are aging. Nĩ ũrakora na mũndũ agakwĩra mĩaka tondũ kama we
tiga wana tanjira ma ti uguo no ni ukukira ngoro yaku utanginjira ma ndwina thani koguo nigetha tukirie ndagitari gikunyita wega ri thaici mathina maingi ma homa ma allergy ma pneumonia ma ki na ma marungo ni gutrigwo matrigagwo ni riera riri rikuo ta homa virus e mwiri no ruheho yoka ni undu wa uigu uria wi thiini wa riera ri homa igatuthuka taru ti gututhuka taru nona uria ngwirire riera ritirambata muno uguo virus icio na kiri icio ciothe ri twina cio within us uguo nikio uguo toika tukicigucagia na nikio ndenda kumera ati ciakorwo ci nyingi ri mwiri ukahota kwaga gu stabilize uguo ni ukwenda guteithiririo haya tukiambe tugikirie twathi na mbere na gwibundithia mathina ma githuri maria mokaga na heho nigetha tumenye niki kirathie na mbere thiini wa miri itu na oho tumenye tugiko tugiteithia twambe tuikirie tuthie matukaini tugicokereria jokirie na shekeri ciringi 300 geria munyaka wa kuhare thiini wa 5703131 account mkigo jaza na ciringi ciaku 99 ukoro wi muhotani witu either wa keri kana wa gatatu tugigithiaga na mbere na tafarira itu na ndigunegeria muhotani witu shekeri ciake tugicokereria kuguo no ukorwo wi muhotani igeria munyaka waku you never know na no ukorwo niwe gunegeria kimajika kiu no reke twambe tuguthuke kure matukaini tugicokereria tuthi na mbere kwa niri na ndagitari ndukae guthie haraya Orerorera Kameme TV. Learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. We mwega muno. Mwiroreri. Umuthi ndigwe ndinekeno muno makiria ni rutwira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku na ni tukenete ta ciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu a itura riri tukenete muno mundu wa tatu guka gutucerera na ugiturehe tuindo na nitugukena muno muthie na mbere na andu mothage tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu matunengera matangi mau matunengera irio murona haria iria tugukorwo tukimondora guku iego tatu raisi kama 1 2 3 Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom
Umako. Niki. Bago ni gukora ukinyite guku thainya. Ndeaga ndangari. Ndike nguire. Mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. Abohejio ni maku. Are we together? Uramaanisha atia? Kenjokire. Ndina mood cia gukwariria. Ni gute gutheri. Nie. Ona ni urajagira kiene. Ni maundu mariku wambia. Bore kabisa. No raruma. Tomoka na go Madrid. Shinda mamili. Kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles. Spin and win. Go Mokara Go Monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV rucini rwega na ruthakaga kihoka ati muthenya waku ni uthite na bena kwanjiriria o wega na turatereta cigi ugima mwega wa mwiri gutaukwo season ino ya heho mĩrĩ itũ ĩgariũraga atĩa ĩcenjagia atĩa nĩkĩ gĩtũmaga homa ciũke nĩkĩ gĩtũmaga mĩrimũ ta arthritis rurumuke na mũno ona mathĩna ma gĩthũri ũgakora andũ mena homa ĩtarathira ũguo nĩguo twakorwo tũgĩtaũkwo twĩna mũndũ gwĩtwo Dr. Chris Wambui na rĩngĩ no tũgĩthiaga na mbere tũgũtarĩirie ndĩna mweke wa kũnengeria ahotani erĩ ciringi 300 wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra wageria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ ya 570 31 account mkiugo jaza na ciringi ciaku urekira 99 ni mutaratara muhuthu muno makiria ungihota gukuhotanira ciringi 300 570 31 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 ahotani ni eri thiini wa ikereka riri acio ni ugukorwo nginengereria shekeri na tukiaria cigie shekeri we muhuri wa biashara we murimi we wina bata na mbeca we mubacirire ni andu megwitwo Dhahabu Microfinance Bank na ni Mukenya o wothe Kenya handu ya ruma so imagine we murimi wa nguku wakorwo kana wa ng'ombe ni urenda kugura irio cia ng'ombe mbeca itiraigana ni undu wa maundu matiganite no ukorwo ukioya ngombo kuria mwena wa Dhahabu Microfinance Bank tari ungioya ciringi 5,000 hihi ugura irio cia ng'ombe kana irio cia nguku o muthenya urabatara kuriho ciringi 200 tu koguo ni ngombo uririhaga kanyamu o kanini tu o muthenya na interest ni njega muno makiria ndukae guthinika ni mbeca kana ni cia bithi kana ni cia stoko kana ni cia kigiothe Dhahabu Microfinance mehaha ni undu waku we kiumbe ungienda gukorwo ukiaraniria nao kwamukira runi waku kana kumenya undu o wothe no uhote kumakinyira thiini wa namba yao ya thimu no umahurire kugerera 0727880880 0727880880 ni Dhahabu Microfinance Bank. Ogienda kumacerera wabici ciao imwe kwa imwe no wikinyie kuria mwena wa Reliance Park gorofa ya mbere haria Ruiru Kamakis bypass kungethanira na Green Sport Gardens. Ungimacerera ku kana mahurire thimu ni ukuhota kugia na horo makiria no hote gukorwo kioya ngombo yaku na interest ithi muno makiri no kari hakanyamu kanini o muthenya na otugithiaga na mbere ni wega ndikinengerie muhotani witu wa gatatu shekeri ciake uriogeretie haria thini wa M-Pesa kugera 570 31 account mwikira kiugo jaza na wikira ciringi 99 kemuhotani witu wa gatatu gwitwo atia Elizabeth Njoroge niwe wihotanire kimanje kagia kemade no ya rucini ruru wega wega ndikimunengerie mbeca ciake Madam Njoroge. Elizabeth. Hello. Eliza. Hey. Sasa. Poa sana. Good morning. Good morning. We mwena uriku? De githurai. Ya 44 ka ya 45.
ya 45 nä kå rutagä ra biacara nä kä wä kaga nyendagia tå kuo twa thä-inä ikunä ko ĩni nä njega andå makunä ke ndagä nä aigire andå matigathiä å guo nä kå ru må no no wakä geria menyeka kå rä a mwena wa Njaza nä ngå geretie nä we wehotana ciringi 300 atä ndombe å tigä re hau 300 nä ciakwa yes thengio må no karibu rä u wä ra wa ndandå ke rä u rä u ona tondå itakå iguaga wega nä ndahona wä monu biå ngatho må no no kä gä na kiumia kä ega thengio må no asante sana Murani wa Kameme TV mundu gwitwa Elizabeth ciake no akigwo ni inukira nacio you never know kana uko mhotani witu wa kana ithu twecokereria uhothini wa studio tunaria uhoro wa mirimu iria yikuga na heho ya kuhihia ya marungo na twakiuria ihinda-ini ri ndagitari ri ni atia wa bata muno tungika gutigirira ati maundu maya ni twahota kuhurana namo nduhota kuhurana na uigu uyu urauga rira riri ritarambata ri turaikarania nario guku tugwika ati riregeire guku tugwika ati na tutiria kimwaki turakia mwaki ku etigo na tutirigia kimwaki tutirikia mwaki atiri kiambate ni ku adapt na twitikire so life changes so you have to change no nginya hena mogaruku tugubatara gwika niguo undu ambe ni keep warm no gwikira nguo cina rugari please ikira nguo cina rugari undu wa kero ngiko ni uri allergy kana uri asthma wigari tira ria freeze and shine ona gutira makania wina miaka igana ngwiri tondu ngai iri turu nguo cina magomeirwo mathina maya ni agomera kwanja mbe unjire kire kio ndaigwa uguo ru kwanja heka ngijire gucemani nake no makigera gitondu makenda gutukeni utire thaici ukenia nawe wirware homa okay thaici abote ukeni mu aba orire ndagitari kuguo keep warm aha undu wa keri ungiko wina asthma allergy yes try your best wikira mask tiga na andu uria makuga okay let's keep a distance on the pollens tondu no ciri ku irritate andu thio ngiathimuragira andu magikweheragera ngari-ini kada ngikira kamaski ga kwehereri no makana ibu kidogo niguo undu wa gatatu yes ndimeraga over counter agiro guthi na prescription ya ndagitari niguo akimera niki akwirugure kugia anyita no ru koraga ngania aranyuire so those are the also thing that's killing most of women ankiora kwa atumia ndio niki na turi athi chemist muno saving ni mwendete mu ande njuragi mutwara ku mbeca ici at the end of the day atumia ngithio mathia thibitari utwara ciana kao mutwara ciana ndwike mathabu uige mutumia akwira ndari thibitari gwika ate gutwara mwana ndaraigua wega exactly tiwe wathie kororwo we no nginya guthuke haria a save oneka heke so kirendera kuga neti let's not be that people sometimes who don't value what you are given ni ndimeraga wenda kumenya mwiri ni wa fatari tathi ukore mundu urekirwo oxygen eri okugora ahuhia buri reke nguri atiri ndagitari wagweta andu a asthma na allergy na kaingĩ nĩtũĩ asthma ingĩ nĩ ikoragwo ciĩ very intense hena andũ mahũthagĩra inhalers na hena andũ ona oiko ti inhaler rĩ he mũndũ wĩ nĩ ngoragwo na kaventolin harũ na he ndawa nyuaga ihinda rĩrĩ heho nĩ wega waigua gĩthũri nĩ kĩarituha ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana ũgũre ndawa over the counter nĩkĩo ndauga atĩ kũgũra over counter rĩ no dalili no cinyihanyihe na mũrimũ ũkũre so one thing nĩ kwamba gũthũka kwĩ ndagĩtarĩ the other thing ni kumenya that is toxin okay dameire if they underrate the word toxin uri mundu ina ngari agite gwika ngari yake service if they underrate the word toxin giko mwire-ini uthi uri mundu atiri ngari yake ni hatukiti ki service one ngari iko total difference na iko service iko total difference so ni ndimeraga ni tondu tuna ni product ya chest detox okay ya mundu othe wina thina wa allergy asthma niki tondu those concentration niyo ya giko kingina kimira kiingiri kiauma ri mwiri waku ni hotaga kuhuhi wega igwa we mundu mweru yes na ru ndimera taru regardless before na to introduce it chest detox ri
blood detox ni ateithĩtie andũ aingĩ mũno makanjia ni ndagĩtarĩ ona ndĩ na allergy ndĩ na asthma na nĩ ndekire atĩa so we started na investigating mĩtĩ ĩno twĩnayo ya mathĩna ma gũthambia thakame rĩ which can we concentrate on the blood on the chest detox nĩguo maũndũ maya makomeke memega and the best of it nĩ tũrasolve mathĩna ma allergy na ma asthma so ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna asthma wĩna allergy tiga gũkorwo atĩ wĩ stressed up na rĩera rĩrĩ guthukira ka chest detox githuri gĩaku gĩthere na ũriugaga atĩrĩrĩ niĩ ndacokereire ũgima wakwa mwĩrĩ na ndokire wega na mathĩna ma uric acid o marĩa ndĩmeire no marehaga kĩ mogwati maingĩ na maruo maingĩ joint-inĩ andũ makĩgwatagia nĩkĩ nĩ heho nĩ uric acid ĩyo solidify ĩtwĩkire to crystal kachumbĩ yambire gũtheca na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ magĩthecathecwo ona ĩgĩra uric acid detox maũndũ ndĩmeraga if you now go to perspective of treatment twambie na prevention na carrying out gĩko kĩingĩ mwĩrĩ-inĩ tũgũkorwo tũcũvĩte mathĩna maingĩ tondũ mathĩna maingĩ maumaga na gĩko kĩingĩ toxin nyingĩ mwĩrĩ-inĩ so if we do that we are sorting a lot of issues nĩguo tũgĩkuona kũ ndagĩtarĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Kameme TV ũngĩbatara no nyone Commerce House building ito Commerce House ĩkorwo Moi Avenue junction ya Moi Avenue na Ronald Gala tuko next to Kenya Cinema kana hakuhĩ na Kencom akinya within hau no gĩtũcerere kana no ũhũrĩre namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 500 900 0721 500 no gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ ũndũ wa nginya msimu wa heho nawe andũ a B mũgĩakikisha na inyuĩ keep warm regardless mũtigua heho no ĩkĩingĩre system-inĩ ya mwĩrĩ ningĩ wambie gũgĩthĩnĩka nĩguo na andũ mapongezaga ĩni na makĩria wega na mapunguze thaici mapunguze kũrĩ indo cina sukari okay thaici na indo hehu thaici tunywe warm and Yeah. little sugar Exactly. Tukwamba kuri ona utuka ndurahuteka na thaici tungĩkĩa kũnyua wothe no sawa thank you mũno ndagĩtarĩ na ũrathi mũno gĩna kiumia kĩega nĩguo mweri wa Kameme TV nĩ wega kwanjĩrĩria kiumia tũgĩtaũkagwo mĩrĩ itũ ikaire tũmũthĩ ndona nĩ kwara riũa nĩ wega mũno no ririkana twĩ msimu ũcio wa heho no hota gũkorwo to gũkũ gwitũ hota gũkorwo ona mwathani egũkĩrathima gũthiĩ kũrĩa Europe kũu kwanja gũkoragwo heho nene mũno makĩria no nĩ wakiuga maũndũ marĩa mamwe tũngĩgĩka nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mĩrĩ itũ ndĩna tuba ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wathiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũteithĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo digital boundaries kana mĩhaka ya kũrĩa online nĩ tũrona ihinda